no marathi na mbere na kuhanika megi uhoro wa uteti no bũrũri ni ukoragwo na maundu maingi muno makoragwo makihanika bũrũri no ũrĩenda kwĩhũnia bũrũri no ũrĩenda kũhũnia andũ arĩa maikaraga bũrũri ũcio bũrũri no ũrĩenda gũtungatĩrwo na no kũrĩbatara motungata marĩa mekagwo gũgũthiĩ atĩa niĩ njarĩtie mũtaaramu wa kĩgĩna ũgwĩtwo Hussein Dida kuma kũrĩa mwena wa Subukia. Hussein nĩ ohĩgĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa mathabu ũhoro wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri na ũtonga in general wa thĩ yothe handũ ya rũma. Tũkũrora maũndũ maingĩ mũno, tũkũrora nginya ũhoro wa ungania wa magoti, tũkũrora nginya ũhoro wa ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhutagio nĩ mabũrũri marĩa tũrigicĩirie. Ona tũkwĩyũria atĩrĩrĩ, Trump maũndũ marĩa araugire president ũrahĩtithirio wa America maũndũ marĩa araugire rĩ maratũhutia na njĩra ĩhana atĩa. We ũranjũrĩtie kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa money market onake no gũkũũrĩria. Nĩ ũkũũria ũhoro wa treasury bills na treasury bonds cithiaga atĩa nĩgetha tũthome maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩndũ mũhuko tondũ hĩndĩ ciothe to siasa. Thĩinĩ wa studio tũguo ndakwĩra twĩna mũthuri ũgwĩtwo Hussein Dida na tũko tũkĩaria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũtonga wa bũrũri. Hussein Dida, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Timoro. Happy New Year. Tukĩrĩgania last year. Mwaka nĩ ũkũrire. Yes. No bado Happy New Year tondũ twagĩcemania ũmũthĩ rĩa mbere. Nĩguo. Na tucokie ngatho. Subukia mwatũkĩria kĩ? Subukia tũtirĩ na ũru. Mweri wa January nginya mweri wa na gũkoragwo kũmĩte mũno. Kwa thĩ thaa ici tiga rĩu nĩ kũranjiria kura hanini gũkorwo kũhunyũkĩte mũno. Mwena ũcio na ndĩrokĩte na hau cirainĩ ndĩrarehetwo cirainĩ ya andũ metagwo Sylvia hau Subukia cirainĩ ngĩrwo hau ũguo rũgongo rĩ niho ti haraihu na harĩa wĩikaraga o hau ũguo next na cirainĩ njikaraga hau hakuhĩ na cirainĩ wathiĩ hau nĩ ũkuona mũkawa wetagwo Angani hau Angani niĩ na ni Angani sawa sawa karibu sana rĩu rĩ we nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa mahana mwaka tambe ũnjĩre ta twĩke summary ya last year kĩ mũhuko tũkĩrora ko bũrũri-inĩ kambuni yaku kana nĩ kĩ mũhuko rĩ ũngĩhe scorecard ya bũrũri ihana atĩa last year? Last year yarĩ challenging kwĩ Kenyans nĩ ũndũ kwarĩ na maũndũ maingĩ mathiaga na mbere kwarĩ na ũhoro wa Gen Z ĩyo nĩ affectire economy ya Kenya mũno kwarĩ na andũ nĩ marĩraga mũno matirĩ na mbeca mũhuko. Amenya no mũndũ nĩ yũria atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩreka atĩ igoti na nĩ yongereire magoti no arora mũhuko ũkona ndũrĩ na kĩndũ. Rĩu koguo last year yarĩ challenging mũno gwĩ Kenyans na ingĩhota maybe kũtarĩria nĩkĩ gĩatũmire andũ mauge tũtirĩ na mbeca warora magoti nĩ mongereirwo maingĩ mũno especially andũ arĩa mena payslip magoti mongererwo thirikari nĩ yarogotaga mbeca nyingĩ ko ni NSSF nĩ yongereirwo ko ni housing nĩ yongereirwo no economy ya thrivaga na mbeca iria thirikari iratũmĩra thirikari nĩ yarogota magoti no mbeca iria cirakinyĩra andũ nĩ gũtirĩ nĩkĩ to rĩa mbere borrowing external borrowing gũkomba na nja ũngĩrora last year mbeca iria twarĩhire ta interest kuriha interest na no menya warĩha interest mbeca icio citiracoka Kenya twarĩhire 1.1 trillion tarũ tuge tukombete twakomba mbeca iria twakomba rĩ tũgĩcokia tũcokagia na njoherera itũcokia njoherera ndĩtiteithagia ĩcokagio kũrĩ arĩa maratũkombeire na ndio twaneana 1 trillion 1.1 trillion 1.1 trillion fara ĩno ya kuma Nairobi nginya Naikuru ĩno dualing that road no yake igĩrĩ ona ithatũ tũngĩkorwo cost effective nona that is the effect that is the money we paid 1 year na in interest twariha nĩ njoherera ya thi njoherera ucoke utare principal twarihire kĩndũ 0.8 trillion watukania icio igĩrĩ nĩ 2 trillion mbeca iria tũrogotaga mwaka budget itũ ya mwaka last year na mwaka ũyũ ndĩronire provisional ni around 4 trillion half of it yathi kuriha mathirĩ nona na rĩu kĩrĩa kĩathura rĩ nĩkĩ gĩatũma ĩno nĩ interest katukombagĩrwo mbeca ciĩna interest nene nginya gũkĩra hakuhĩ the principal no menya nĩ accumulated interest ucoke ũrore last year kwarĩ na principal yarĩ due koguo this year tũtwamenya ndigũcia kwĩna principal due no interest no mũhaka ũrĩhe o mwaka na nĩ gũkora ta rĩu January mbeca cia cukuru cia capitation iria cirĩhagwo nĩ thirikari cikarĩhĩrwo o cukuru ũgakora matirĩhĩte capitation ya mwaka ũyũ maraugire makũhe priority mbeca iria cirabatara kũrĩhwo mathirĩ na interest koguo thirĩ ũrĩa tuoyete because Kenya right now twĩna thirĩ ũrathiĩ almost 11 trillion na nĩ ũgũkora before
capitation maximum kiria interest iria kiria loan roria tungioya kuma njai yari 10 trillion no IMF na World Bank magetutindika magitwira instead of putting a figure kuga ate you cannot borrow above 10 trillion cenjiai mucenjie mwanjie ceiling makiruta ceiling a figure magekera ceiling percentage mekera percentage makiuga you can only borrow 55% of your GDP ito ne kedo 15 trillion right now borrowing ito yari kedo 10.3 riu gwiciria ni kinyete 11 trillion to 70% to 70% ya GDP that is risky to ne kuga atiriri any shock kugitukira any shock ta uria kware hende ya 2020 kware na covid tutingihota kuriha mathire maitu ku ne kuga atia globally ranking ya Kenya ne guikuruka ranking ya ikuruka tutirihota kuona besha cheaper outside kwaga kuona cheaper money outside riu thirikari igucoka economy ni mukaja gushindana na wewe na biashara wewe ni urenda kugura kindu ni urenda wathie bengi ni urenda besha mukaja gushindana na thirikari gwika atia no kuoya besha no kuheo besha ni bengi so globally ugirora ona na igucoka njuge atiriri governance ni very important urore globally US ona ina utonga ucio wothe it borrows actually US has borrowed more than 100% of its GDP na it borrows from China but that money is put to good use odie Japan is the highest borrowed country in the world Japan borrowing yake is more than 200% of its GDP egehoro auction yo mothe Japan ni ekate aya ucoke uthie Italy actually icio nicio theiria tureciria cie sawa no they have borrowed more but riu oma borrow besha icio they use it well they use it in infrastructure magatumira kwa development na ke riu besha citu we borrow most of that money is misused riu our own we create our own 10 trillion turari horo wacio twana kombari nyingi ona ndungimenya kuria ciathire njira ni kekera wira uri kurathie na mbere ungiteithia muingi totko ni mafara ni marugamire fara iria cia tariu mau ende akago riu ona ungithio kore tiga riu ni ndirona ni maranjia kuhanyuka uria maundu marathi makehiuhaga wakora thirikari riu ni irageria gwika atia kuhanyuka ikanjia to project ndina bia na as long as thirikari ndiratumira bia then ithue haria turi muingi haha thi no kurira tukurira tukauga gutire besha maundu ni marituhire economy Kenya ino na tutio kure turathie ni tuguthie na mbere kurira tareke njuri atiriri katu tugikomba besha twakombire tondu twagikombire riu twi mutondo-ini ori twi mutondo-ini nayo niyo reality ya Kenya matangenda kwirwo ri ni ata tugika tume mutondo-ini ucio governance na political goodwill country eroragwo na goodwill ya politics tariu nituraigua horo wa corruption o muthenya nituraigua corruption no we uiguite anyitetwo na corruption agatwarwo igoti-ini na agatwirwo na agaikio thiini na akerwo na heke system ndaiguite uyu arutaga county indo ciake ni ciekirwo atia ciacokirio ciatahirwo ni cigecokerio thirikari until we find aya the senior people aria me involved in corruption ni manyitwo na ni maikio thiini na besha ni ciatwika recovered twarikiria twakinya hau riu ni ukuona besha iria cia muingi ni cikwajia gutumika wega but until there is that political goodwill twina thina haya heciria tureyoria mwaka uyu uri what is your projection turajiriria mwaka ru ni hindi twi mweri wa keri urajiriria mweri wa keri urajiriria Saturday so kogo January ni yabite guthira na andu ni majiti kuona mwaka uri hana what is your projection kana urona mwaka uyu gukorwo hana atia ki wonjoria na ki muhuko nginya makiria ithui tondu akenya na magiro economy ni irakura na icunji kiigana ona unless they can feel kana maigwe kicunji kiu gwake mucie na peace yake ndagiona near from my observation kwina hope ni undu wa riri no na ta treasury bill last year yari 16%. Riu treasury bill tha ici ikinyete 9%. Ko ni kuga atiriri
bengi rĩu ndĩgũtwara mbeca gwĩ thirikari ĩkwanjia gwetha Njoroge yanjie Hussein yanjie andũ gwetha mũndũ agakwĩra we ũkatirĩrĩ oya mbeca ici na mbeca icio woya no menye gũtwara biacara-inĩ na biacara nĩ ĩkwanjia gwĩka atĩa kũgrow iyo nĩ ya understand kĩo kiuga gweta treasury bill treasury bill nĩ kĩndũ wa mũndũ hiũ tare nĩthiĩ twagĩcomaga thukuru rĩu thirikari nĩ ĩkoragwo na budget na budget ya thirikari ĩkoragwo tarĩu mekĩrĩte 4 billion 4 trillion na mbeca iria cingĩrogotwo nĩ KRA na kĩ na magoti na kĩ tugere maybe nĩ 2.5 trillion ko nĩ kuga 1.5 trillion matire na nĩ maciĩkĩire budget ko rĩu kwathiĩ kũhoya mbeca ici nĩ ũgũthiĩ mathiĩ nja mahoe maheo let's say 0.5 trillion ici ingĩ makũboro locally rĩu mathiĩ locally magũthiĩ kwĩ mabengi mathiĩ kwĩ magĩthiĩ magĩkaga atĩa koguo ĩkoya mbeca from the public gwĩka project ciayo and sometimes even not project sometimes even recurrent expenditure magakorwo matirĩ na mbeca cia recurrent expenditure so bills ici ĩkoragwo nĩ central bank it borrows on behalf of the government rĩu ũgakora mbeca iria tuge kwĩna mbeca ciraheanwo nĩ bengi let's say 2 trillion thirikari yoya nuthu andũ aya angĩ matigwo gũkũ nja na biacara nĩ kũgayana iria citigarĩte na kwere bengi cikũhe thirikari because gũtirĩ na risk nĩ guaranteed mbeca nĩ cigwĩka nĩ karĩha we nawe wathiĩ biacara yathũka hani ndũkũrĩha nona rĩu maroraga risk rating njĩra atĩrĩrĩ ũguo wanjĩra treasury bill kuma 16% yoka 9% rĩ nĩ kũ discourage bengi gũkombagĩra thirikari ĩgagũtwenderia thirĩ kana what hau we thirikari nĩ ĩrekire ũndũ mwega mũno to nona ta hĩndĩ ya Kĩbakĩ he maũndũ ekaga na andũ makona Kĩbakĩ arĩ genius no Kĩbakĩ nĩ amenyaga nĩkĩ areka rĩa mbere Kĩbakĩ operate na kĩndũ gĩtagwo balance budget augaga gũtirĩ kũboro we are doing akera donors inyuĩ mũratũhe cigana na akegwa tũngĩrogota cigana nĩ ciaigana nĩ ũguo no borrowing locally nĩ ũgakora hĩndĩ ĩyo he hĩndĩ treasury bill rate yakinyĩte 3% bengi ĩkonaca tũtingĩhota kũbithia thirikari na 3% nĩ ona operation ciao they cannot meet the operation so matingĩtwara mbeca gwĩ thirikari magatwarĩra mbeca mũingĩ rĩu ũgakora mathiaga magĩkaga hawking ũgathiĩ mwathiĩ ona korwo nĩ mathiko heka tent hau ka bengi ũkaimwo mbeca ũgathiĩ stage na ikuru ũgathiĩ stage ũgakora andũ a bengi hau na ga tent marahuka rĩu nĩ to thirikari ndĩkaga atĩa ndĩakombaga rĩu yanjĩ 9 na ĩcoke niĩ mahoya makwa nĩ makinyie kĩndũ 65 matwara 9% nona alafu kwĩna ĩno ĩretwo CBR ĩrĩa base lending rate ya central bank rĩu bengi ciĩragwo from this base lending rate ũkongerera 3 to 4% na thikũ ici kwĩna kĩndũ gĩtagwo risk based pricing rĩu risk based pricing we Njoroge na niĩ discipline itũ ya mbeca nĩ different koguo twathiĩ tuge ũmũthĩ tũthiĩ bengi we nĩ ũrenda kuoya mbeca na payslip itũ nĩ ihanaine nĩ magũkũrora na mandore na tũkũheo interest rate different nona koguo treasury rate bill ĩngĩcoka 9 ĩngĩcoka 65 na CBR rate mararutire 13 maramirehe 11.25 mangĩmĩcokia to around 8 nĩ kuga interest rate iria twathiĩ bengi kũhoya mbeca nĩ gũcoka around 13 to 12 ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na controlled interest rate na mbeca icio nĩ cigũthiĩ rĩu kwĩ andũ mĩhuko ya andũ na biacara-inĩ and when it goes to the business it creates expansion na biacara ya expand nĩ andũ aingĩ makwandĩkwo kwĩna suppliers nĩ makũrĩhwo you see economy ĩrabatara ĩrekererio let the private sector lead the growth of the economy reke ngũria atĩrĩ tarĩu njiguaga nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ nginya ũhoro wa mwathanĩre wa thirikari na nĩ nginya ũrĩa budget ĩthondekagwo ya bũrũri thaa ici nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ mareciria gũthondeka budget ĩrĩa ĩgacoka ĩthomwo June nĩkĩ korwo nĩ waramatara rĩ nĩkĩ mangĩka tondũ akenya nĩ maranegena mũno makaiga the biggest problem matina kĩndũ mũhuko yes na nona tarĩu budget process yanjagia mweri wa 8
tuthomagĩrwo mweri wa 6 but it's a long process. Yes. To rĩu no mũhaka mathondeke ĩyo ya mbere provision mathiĩ magĩkaga atĩ ministries na kĩ mekĩre ceiling ĩthiĩ cabinet. No, it has many processes. But policies nĩcio cimataga. Na on Sunday ndathikagĩrĩria the current minister Lee ũrĩa arĩ governor ake augire atĩrĩrĩ ũhoro wa gũcenjagia taxation, these tax policies every year creates uncertainty. Tũrabatara rĩrĩ tũgakorwo tũkamenya atĩrĩrĩ ko nĩ VAT tarĩu ithuĩ nĩtwamenyeire VAT 16% na for a very long time VAT ĩkoretwo 16%. No ũgakora excise duty nĩrathiĩ gĩcenjagio. Ugakora ko ni maundu ma ngari ko import na ke duty icio ni cirathi cigecenjagio every year. There is no certainty. You cannot do long term planning. On a budget ikoragwo na short term and long term goals. Riu wakoro uri koragwo urabanga ukamenya ugeterera June ugeterera thirikari ikauga atia igatu affect atia. Nona koguo thirikari urereka and the way they have done andu manegena muno ni ndirona ni marathikiriria na ni wega uguo thirikari ni irathikiriria muingi to tariu guikurukia interest rate yo that is voice of the people na ni ukurora we should avoid a total cost whatever happened last year to ni ona ugethie tourism tariu ni ngoragwo interest yakwa ni hotel industry and ni ukurora we were affected. Tariu kwani na international conferences kana kwani na international visitors ni makajire ni ndo wa Gen Z makajai na ni marihite deposit ugafoza wekatia kumashokeria besha. Nona ugakora atiriri the previous year quarter 3 GDP it grew by 6%. No gerora last year between June and October and September GDP grew by 4%. That is a drop of 2%. Na ni unrest ile alikuwa unrest. Na naona unrest hiyo yoka kanyo wa kitu finance bill. Niyo ya JT niyo ya JT. So finance bill hiyo igithondeko kana tugithondeka finance bill ri wajira ona Kenya junior auga tutiagire gukoragwo na tugicenjia mawatho ma taxation every year. Let us be certain at least the next 3 years. Niguo gebanga. Tori uwe he biashara ungigira and it's because of a policy ya government. Riria twathomaga business studies to secondary twiragwo factors affecting business twiragwo government policy iyo ndire yaga riu government policy riu ni hindi mundu riu waingira biashara ri ithui tuingirite we know it tari jiguaga mundu redia cuma cia miako agikwenderia cuma tuge ya D16 umuthi akwenderia 2,000 ndari cio kana athie kumigura rukuria kwe dealer wake kana kamigura undu ekota ukwenderia 2,000 next time ukugura 2,000 umuthi ucio ukagura 2,405 ona ongerora ona thimiti yari 650 igethi nginyanga 890 igacoka that uncertainty ona ugethi wina project ona contractors remwe ni rare magina na BQ ni ukoheana BQ ate to irathie gicenja ni gukoragwo na provision ya 10% but ugakora material cost nirabata on even with 30%. Thank you. Ndenda tambe tukirie mundu gwitwa Hussein. Thini wa studio tuna mũtaaramu wake no gwitwa Hussein. Na ndenda kwamba kwamukira nginya ciri rado mere ukuthini wa studio. Namba itu SMS ni 22488 na tu live haria YouTube kogwe korona kiuri kwenda kundumira haria. Uthie haria Inoro TV. Wathi haria Inoro TV YouTube wanjuria kile ni gukorwo gikuriria. Turariria maundu megi horo wa Ũtonga wa bũrũri na maundu maria na njira iria ikuhutagia namo. Turacokereria thutha kaida gatari kuraya. Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithui umuthi turathoma maundu megi horo wa Ũtonga wa bũrũri na ndake na ginyi muranyandikira haria YouTube channel itu ya Inoro TV ndona mundu rajiretagwo Freshly Sports arajira congratulations kwa Hussein Dida ni undu wa win Foundation of the Year award ni kujira niki haya mundu geshoka ajira tiretagwo Jane Duta ajira ni akena ni uri urauga mundu wa kena ni we ni mundu retwo David Kihoro na ungeretwo Daniel Kahuha arajira very sharp na mundu rajiretagwo Daniel Kioni wa Kimamo arajira turabatara andu mena ugi tocio ginya kuria mashinani kuria matũra-inĩ maitũ. Thank you muno thina mbena kundumira ndumiriri ona wenda kundumira namba yakwa ya kawaru kana na riu nigucoka kuingĩrĩria Gen Z mibango-inĩ yakwa TikTok wathi page-inĩ yakwa wanyandĩkĩra kĩndũ inbox ndire gĩthomaga kana ndire kĩroraga ũrĩa wanyandĩkĩra haria TikTok na ngĩkĩrora ndumiriri icio otũgĩthiaga na mbere.
nitwakorwo twaiga uchumi witũ na tũrĩ ũtonga wa bũrũri ndũkoragwo wĩ in isolation nĩ ũkoragwo ũkĩhutio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ na policy iria mabũrũri marĩa mangĩ meka na tũraria ũhoro wa na njĩra ũhoro wa large economies wa njĩra ta bũrũri wa America maũndũ marĩa ũgwĩka Russia ũndũ ũrĩa ũgwĩka Japan Italy na wa njĩra nginya ũhoro wa China ta twambe tuthi kũrĩ America nĩ maragĩra na president mwerũ na president mwerũ oka na ti mwerũ no arĩkuo 45 kũraruga 46 rĩu nĩ 47 president ũgwĩtwo Donald Trump ndĩreuria atĩrĩrĩ matua maya arambĩrĩria gwĩka ma executive orders maratuhutia na njĩra ihana atĩa Trump gũcoka kwa Trump was a good and bad thing. Good because especially Aurora augire ya men and women. Nanyita LGBTQ. Yes. We were very worried. Tamuciari wena ciana. Nduramenya mwana wakwa guthi mwena ũrĩkũ. Tarĩkora tikati America mwana wa kĩrathi kĩa natharĩ kana 2 kana nginya 5 ũguo grade ũguo nĩ arathiaga akaiga arenda gũcenjia atuĩke mwanake na ararĩ kairĩtu rĩu hau niona na ndikũhitha Trump atuĩka acinda I was for him 100% nĩ ũndũ wa rĩrĩ even if we are living in a very good economic environment mwana waku oke ũmũthĩ akwĩre atĩ niĩ ndĩrahikia Njoroge Hussein a boy and a boy what would you do nona ona thoni ĩyo nĩ ũkũhota gũikara nona no gũikara nacio so ĩyo nĩ ya mbere ya kerĩ Trump is ruthless Trump ndahithaga na nĩ ũkuona mũthenya ũrĩa apicirwo executive orders nyingĩ mũno nĩ kwenda ndonire atĩa aikarĩte haha akĩheana speech yake his document predecessor mundu gitwo Biden Kamara maikarite haha yani araria cigo kinya ndaramaka Aramaka. Yes, so he's ruthless. Yes, but it has a globally we have started feeling the effect ni ukorora atiriri kwina war ino ya Ukraine na Russia na akaraugire ndakwenda maundu ma bara Ukraine na Russia umenya ria mbere grains nyingi ta wheat yumaga ku Ukraine global supply chain ikoragwo ni Russia na Ukraine nio makontrolaga andu a marwite riu ni manogire marenda okutigithanio nona Trump ni agutaithiriria hau na ni njui ni tukuona with the time then there is another policy araugire ohoro wa donors na spending money kuheana mbeca ni ukora USAID misaada na ni taithagia muno especially in marginalized areas USAID is the biggest donor in the world mbeca iria maheanaga is a lot but ni ukora ni mararugamirie maraugire atiriri we have to align government policy and our activities koguo USAID ni irarugamirie misaada yarugamia misaada effect because kurugamia rimwe and they are pumping in billions across the globe effect ni twajetie kumigwa na ni mwikumuigwa especially areas where activities ya USAID na to mafandaga nginya magafanda NGOs ingi ni kuona there will be an overall small downtake ya mbeca iria ciroka kuma kwi donors thaici USAID kirereka it is only concentrating with the humanitarian and emergency activities. The rest projects shirarugamirio ciothe. That is Trump effect. Aya dirabere. Ucoke ukorere uwe horo wa bara. Russia, Ukraine and all that. Bara ya rugama. Then of course maguta bei ni kugatia maguikruka bei. And maguta bei ya maguta kugwa. It has an effect on transport. It has an effect even on fuel that we use at home. Neko affect inflation nego ikruka nona na Kenya we are lucky last year twari na mbura tutiahutire muno this year maraugaga ni gukorwo na La Nina na Kenya on tukuhoya to mahoya ni mama tuturagia itiguo ni tukuhoya gutigatuke undu tocio haya hekiria ndenda gukuria wita mũtaaramu wa maundu ma biashara na wonjoria tucoke hara thirĩ wa bũrũri 10 trillion na tuge kindu 11 tondu Uhuru atigire wi 10 Ruto akiongerera imwe cioka 11 trillion 11 trillion ici mundu gwitwo Hussein ri turihaga thirĩ na dollar aikorwo ni ima ciringi 160 yoka 120 ri katutana kigwa effect hari kiria tukuriha as in turikoro ithu turakiriha na dollar ni yagwa then we should be paying less kana we should be paying less torere what we do we borrow to tutire na dollar ti tuigete ate hado
Unaona? Thirikari yona yoya magoti yoyaga in Kenya shillings. No yenda kuriha interest kana irihe thire irariha in dollars. Yes. So they have to buy dollars from central bank and from other banks and all that. Kuu ni kuga atiriri, we will use less shillings to borrow these dollars to send out. Koguo dollar rate guikuruka is an advantage to us. No ni disadvantage kuri andu aria meja diaspora matumaga mbeca Kenya. Bas. Riu hao Rugo kuria atiriri ni atia wega dollar ya batire nigetha tukige andu aria meja magitutumire mbeca kana dollar igwagwe. What is good for us? Niki gigituma tuge turi Kenya turi akenu. Ongirora ithuĩ we are net importers. As net importers we send money outside. So mbeca iria cirathiĩ nja nicio nyingĩ gũkĩra iria ciaingĩ. Wendia mbeca nicio cingĩraga. Ĩyo ĩkoragwo export. No, but we are net importers. We don't export more than we import. Koguo we send more money out than money that comes in. So for net importers nĩ dollar ĩthĩ kana igũrũ nĩ tũngĩgunĩka. Dollar ĩthĩ nĩguo tũngĩgunĩka. Koguo na dollar ĩngĩcoka igana, we are better off as a country. No ko we are net exporters. Dollar igoro niguo tungika atia? Tungiguneka. Yes. Rita kinjiri atiriri. Mwendia wa kahua mundirendia kahua kana makorofia make ri. Hindino dollar ithi ni kurira ararira. No mundirio giraga ngari ri. Hindino dollar ithi niguo what exactly. No watariria fiu. To riu we wagura ngari ukerwo $5,000. $5,000 wathi wa exchange na 160. Nona? Alafu hiyo the difference ya 30 shillings. Wagura wa exchange na 130 na wa exchange na 160. Difference ni 30. 30 times 5,000 hiyo ni girigana ria $50. No, Kenya shillings now. That we are talking about saving. Ne wa save ke? Ne wa save 150. Kone gari orarehe. No kone makodofia oratwara nja. Yes. Watwara makodofia worth $5,000. Warihwo na 160. Na warihwo na 130. Riu we warihwo less na 150,000. Haya kiuria kingi andu mareyuria. Hindi no bururi wa Kenya uhana ugu kwino maundu maige ginya uteti na kinakiri. Niki kiuraga, niki githukaga. Tariu we to be honest, no riu ni ndire mwena wothe. We nduri muteti nagi gwitana ndio ndigugaga ni ndire muteti ni njaragia uria kuhana. Exactly. No kugucania guku maragucania uyu ni arauga guku tu wa Munyoro. Ona nituramenya ni wa Munyoro na Karen. Wa Munyoro na Karen. Yes. Ti wega. To tariu ni ugukora president arari Western last week. Na arathiaga akilaunchaga projects. Ungirora wega. Project ici citia planetwo tene. Ciahuritwo ta mweri umwe cigabangwo niguo okai agakorwo na kindu arathi agekaga atia akilaunchaga. That is not the way we are supposed to do. Riu kiria mareka ni thirikari it is in defensive mode. To riu amanya augo magathi go counter. Augo magathi go counter. Riu ugakora projects ni cira kone ugukora kone maundu ma last mile marabango ihenya niguo ke launch kone fara ikabango niguo ke launch. So thirikari igatukanirwo handu ha gwibanga because it is all about planning. Giraga go plan, there's nothing you'll achieve. Tatuhe scorecard ya riri ya koro Kenya ni kambuni yaku ri. Tumite Hussein Dida. Ugiuga ihana atia? Igiuga confused. Igiuga confused. And why so? Reason being, tutire turamenya miaka iri na nuthu thirikari ene koretwo. Tutire turamenya turathiu. Kuria turorete. Okay. Ugakora ni marauga ni uhoro wa maundu ma nyumba. Besha ntwajirie gukore we ni payslip nure turetwo ni andu a payslip ure tuhinyiri. That one I know. Na nyumba ici on a policy ici ni njugaga I'm very happy to pay housing bill. No besha ici wa nega besha ici na tithire ndakuhe ta thirikari. Besha ici ndukanjokeria. Nyumba ici wakai nduhe andu aria marabatara. Ndumahe tiga kumenderia. Mahe tondu nyebeno wa huthira mbeca cia thirikari mugunda wa thirikari na soka huthira mugunda wa thirikari ni heano yes, give to the poor kana yendio ri ikorwo ati the first 2 years ni yathira tondu kwage na revolving fund. You are right. He mundu anjira kugeithia mundu etwo Benson Karanja arakwirora kundu gwitwo Subukia
Kabazi ko niko kumenya Kabazi niko kumenya Benson Karanja nickname yake etagwo Shugurika etagwo Shugurika aranjira atiriri uyu ni mundu andu taretu ni tukwenda moyo tongoria wa guku gwitu na rega ati ona angenda tuike governor no idea wa heo ndio kumeciria haya Simon Maina arajira good morning welcome back salimia Hussein Dida ni jamba ya gwitu kuria Subukia ni atutariria wega muno maundu megie uchumi haya the mind we want ni gudrerwo ni mundu gwitwo Jenny Duta riu ici tikindu ingiuga ni ndeyandikira kana kwirwo mundu angithie haria YouTube channel itu ya Inoro TV ni ukora mukiria ndirathoma mundu ngiarajira etagwo Sara wa Ruingi na rega big wisdom maundu ma ni guthomera ukoro thomeire kana ukaruta wira ma megie horo wa uchumi tondu ni na ritaria mbere nderwo horo wa gutwa ni kuriba odariba irwo kuri weri ni ndonire maundu ma tora mekaga tari kindu waciarirwo nakio ona uciaritwo ni uthomaga nike twathire cukuru na eragwo every day is a learning experience na ni guthoma tuthomaga muno at our free time we do a lot of reading na you also look at you try and think outside the box then Kenya we have a lot of people with a lot of knowledge na then with all this knowledge ona ungirora wega if you look at ona andu aria mathomete aingi makoragwo thirikari-ini very people mathomete but when you get there we don't know what happens to them mathiaga kuu makanjia gwiciria makariganirwo ni muingi it is also very important gwiciragia muingi because again ndugakorwo ati you are doing well the rest are suffering ni njugaga look at balanced diet maisha maya makoragwo mendaga magakorwo me balanced ti wega ugakora ati niwe winamo we ndwikitete we aya ange matiri nona sorry ndaguthikiriria ri take home yaku ya njira atiriri gukomba ti thina ona gwitia andu igoti ti thina ni uria mbeca cihuthagirwo na unfortunately Kenya we waste more money than what we use for development correct ungekora project nyingi yani ni njugaga tariu nona uria mekiraga gibau ni gukora kwina project ya governor kwina project ya MP na ke mekiraga gibau contractor no project no sponsored by this and this honorable so and so no eke kwire go across the country urore kibau kiu kahe gibau kiandikitwo project value 7 million ndungiona Ediragwo value ya mbeca gatiandikaga value ya mbeca to riu ni gukora gataraca riu ndonaga WhatsApp-ini ku gwitu he gataraca karona gio hau makauga project value 7 million warora ona million imwe na nuthu nditumikite nona so that is a problem value for money we don't do na if we borrow money ndakwira umuthi woya thire urie kuriha thire ucio gakorwo wi thina muno but ideally urafatara woe thire wikire biashara-ini interest ire uragea nona interest ukariha thire ire iratigara ni yaku capital gatika ke biashara-ini na nikio jugaga faida uramini faida profit faida profit now the profit is what you are supposed to use to pay back the loan and you consume capital dokahutie kungia 10,000 jika kawira ka 10,000 handu ri kahe 12,000 ri 10,000 ndingehutia ni cia capital 10,000 riu ngiri ici igiri uganda we na bengi kuria warutire mbe but riu ithuĩ wĩna biacara 10,000 wendia woya ng'ombe wagũra ng'ombe 10,000 wendia 12,000 ũgaikia 12,000 mũhuko atĩ wĩna 12,000 ũkariganĩrwo rũciũ nĩ ũrabatara kũgũra ng'ombe ĩngĩ koguo na ngiri ciaku nĩ igĩrĩ no menye ici igĩrĩ bado ti ciaku tondũ hena cia kũrĩha thirĩ na cia mũthĩro ciaku na cia gũkũhotithia gwĩka maũndũ ndũgakinyĩre 10,000 ona ũrĩhe andũ na ũrĩhe nyũmba nona no 10,000 ndukekete ndukahutie because that is your capital no agethi ni mundu gitwo honorable Ken Tams ono akuria mwena wa Thika ni MCA wa Thika haya mundu gitwo Gitonga ranjira githika imuroko kiroko kiega na ungeithirie muthuri ucio gwitwo ucio mwena ke studio to Hussein Dida by the way aragia gikuyu ugo aroria atiriri Dida ni mugikuyu ngamwira uyu ni mutongoria wa kuma kuri mwena wa Subukia haya ungegacoka kanyandikira kanjira atiriri good explanation ndiramura ndikuru gitagwo Eldoret rito rĩa kwa ni mundu gwitwo kundu gitagwo Watergate Plaza uyu ranjira etagwo Dick Gicoki mundu gacoka kanjira atiriri nie njitagwo Deacon Kanyi wa Mwenja ndi Subukia Kanyi wa Mwenja ngaithiria na andu nginya maragwita muheshi
no ni ngui mũtaaramu wa kĩgĩna. Yes. Deacon nĩ ndĩ mũĩ mũno za Gen Z wa kũu gwitũ, very influential ni Gen Z na nĩ Deacon and is a very good role model to the youth. Nĩ ngenaga mũno nĩ wĩra wa Deacon. Manjĩtaga Muhesh to maugaga ona no mende utuĩke mũnene wao, nduĩke mũnene wao, na niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩtuĩka mũnene wao no njũkire kũmarutĩra wĩra ona thubukia ithereme. Correct. Ndio ria ikinya hindi ya siasa ndugagika. Nĩ ngoka. Haya. No reke njekeria nguhuthire hindi no ndina kanya ga kuhuthira thomithie maundu megie horo wa utungata na ũtonga. No agethio ni Jerry Eunice tumwitaga reflexologist. Ajira ni shabiki ni akurumagirira muno uria mundu arumagirira mundu na mitaratara yake. No tanjira atiriri tondu no tukiri oho wajira utongoria ni uditamainaga utonga wa bũrũri hau. Yes, to riu we ungirora ona ko andu metaga Kagame mamwitaga dictator. If you look at Rwanda, Tony Danathi Rwanda, just 15 years ago na thaici. That's a very different country. No na. Utongoria, the person in charge is very key. Ungirora Kenya, haria Moi atutigire na haria Kibaki atukorire na agitutiga. You can tell the leader is everything. The current president had ideas njega muno. If he implemented those ideas, tugire haraihu muno. Na niĩ njugaga the easiest would have been, kone niwe, the easiest. No ria njeti agriculture. Andu mahuna. The rest just follows. Mundu muhunu ni aguhota kuruta wira. Mundu muhonu ndaguthia kinayanaga etiguo. Simple, augete ni agutaithia hustlers. Arore acoke hau. Na ekegwire a very simple thing. He kindu Uhuru ekaga na he kindu Kibaki ekaga, he kindu getagwo kazi mtaani. Kazi mtaani yuthi mokiraga rucini magathi kuruta wira. Makaheo yari 330 per day. Every Saturday, every Friday maikagirio mbeca M-Pesa-inĩ. Ugakora town iyo riu Saturday everybody is happy. O mundu ni mukenu. A very easy way to put money in the people's pocket because again ungirora to we munini na riu tari uthaici he athuri mari na you know there are people who had a lot of money tene but maikagia mbeca ciao ciothe ku fegi but as youth the money we have we spend uria mbeca cira circulate economy-inĩ niguo economy ĩgrowaga. Andu atene maigaga mbeca fegi makaiga manyumba-inĩ nona there was no circulation of money but riu ni ugukora youth they spend a lot marathi fashion makora they are spenders, generally they are spenders. Mbeca ni ciauma gwaku cioka gwakwa nie na ni ngauma gatumira na kindu kingi. So there is that overall growth. So on tucoke just let's go closer. Urore even governors no kurora tari no kurora governor Muranga. Everybody is singing governor Muranga na aruta wira mwega. Is because he's put the interest of the people first. Gutire ati miujiza yakete. He's put the interest of the people first. Agatiga kwirora nda yake akarora andu. And that is what leaders need. If you put the interest of the masses ahead of your own interest, Kenya will grow. Nikurikia turarikia mathaa maitu ni mathira. Ta njira atiriri ndona waru ndero ni uracindire kiheo kia kindu gigwitwo foundation of the year. What about it? Niĩ ngoragwo na foundation ni etagwo Hussein Dida Foundation. Na foundation ni no ndamĩanjirie because niĩ tũrĩ anini we lost our parents when we were young. Rĩu niĩ ndakĩrerirwo nĩ mũingĩ. Na ngiuga atĩrĩ gũcokia guoko ndingĩthiĩ kwĩ andũ arĩa mandaithirie ndĩmacokerie ciringi 10. Ngiuga ngwanjĩrĩrie foundation in memory of my parents. Na foundation hiyo ĩkoragwo na pillars ithatũ. Tũroraga environment, tukarora sports na tukarora education. Last year twaheanire mĩtĩ ya kuhanda mikima 25,000 na tugagutwarira kuria mĩciĩ-inĩ tugicoka tukioya ciana 125 kids across the Subukia constituency tutaithagia within Subukia constituency na mbeca ici njugaga ti cia kuiya ni iria we've hard earned money na we don't borrow from
raise money from people. It's our own money. Tugateithia ciana 125 na sports tugateithia youth. To riu we uhoro wa drugs na twageria kuona haria tungihota guteithiriria. So last year we were nominated. Ona dimenya no wa nominated. But we won in Naivasha and we thank God for it. This year we are planning to give 100,000 trees by April ya kuhanda na nituraheana 100 opportunities cia bursary na youth no tuguthie na mbere ku support but nginya tumanguri kire kini tondu ni kirio ni mundu haha ni mathabaito ni mathira nigu akani kahinda ga tabarira ya kimuri nigwenda wacoko kigethani kumono cio anyu asubukia na witikire maundu moneka kwagia kiundu taru nginya guthurwo kwa commissioners IBC magithurwo ri nitukwenda kuona kana ni gukona shock tondu ajira uchumi wa bũrũri ni uhutagio ni gukoragwo na shock na shock no affect bũrũri tano kora tukite kwena mũrimũ wa Marburg kora maũndũ ta macio ni mahutagia bũrũri na njĩra nene wakamwira uthiete reke Kamau aige kaundu kamwe ndona Kamau nioka na ndero gugeithira mũndũ gwitwo riri David Ndirango mũndũ gwitwo ndake ndĩtũrĩkĩrie hau ni ndona mũndũ gwitwo Mike Jenga na nguonete Mike Jenga ndũ yakiroretie ũguo hana na ngina ũrĩa wa mbeca wa Kamau rĩu ngĩciria reke tũrĩkĩrie hau mũndũ gwitwo Dida na nĩ rĩrĩ gwitwo rĩngĩ ndakena thengio mũno Ngai akũrathime na muthie na mbere kunyitirira na educating the masses to media ni play a very key role na ithuĩ ta atongoria we rely on you to pass the message to the people. Ucio tumanake tago Hussein Dida. Hussein Dida ni mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na ũhoro wa ũtonga wa bũrũri ni arĩa twĩtaga economist. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa bũrũri ũhana, kĩmũhuko ũrĩa bũrũri ũhana na nĩ wakĩmenya ũhoro wa dollar na ũhoro wa treasury bills na treasury bonds. Icio nĩ wamenya ũrĩa ithiaga na nĩkĩ gĩtũmaga kũhana ũguo gũkĩhana. Maũndũ maya megiĩ ũhoro wa wonjoria no Mike Njenge gũthiĩ namo na mbere nĩ nake na ataaramu nĩ gũkorwo makĩarĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa wonjoria. Digital wonjoria wa gĩthĩnji nĩ tuonana na mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũciũ Tidia wega.